Kuratuika ati Stephen Githĩnji marĩ na aruna ake erĩ mathiĩte gwetha gwa gũkoma taũni-inĩ ya Gwakungu kũrĩ mũthenya wa Jumamothi ũtukũ thutha wa nduthi ĩrĩa marĩ nayo gũthũka kũrĩ mathaa-inĩ ma thinacara, na ũguo magĩtua itua rĩa gwetha gwa kũrarĩrĩra amu matiarĩ na wĩki ũngĩ nĩguo macoke mũciĩ. Tũrapaka nduthi handũ harĩ na marori twere na tĩri tũgũkoma kũrĩu. Nĩ ndaringaringire mũrango ũrĩa wa kĩrabu warĩ mũhinge, ndahingũra akiuma kanda igĩrĩ, kanda ngĩmĩra atĩrĩrĩ tũkwendaga maguta no kũringana na matharĩ ona tũngĩona nyũmba nĩyo tũngĩ tũkainũka kĩroko tũkĩyonaga. Christopher Mathenge na Paul Egwe marĩ hamwe na mũtigaire mathiĩte Gwakungu magĩetha spare part ya nduthi, no nduma ĩkĩmakorerera na tondũ matingĩahotire gũcoka mũciĩ magĩetha gwa gũkoma rĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩkire. Marauga matiamenyire kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ amu thutha wa kwĩyaria makĩmenyithia atĩ kũrĩ na nene marĩ kũu kĩrabu-inĩ, na ũguo materere hanini na thutha wa kahinda gatarĩ coho magĩtharĩkĩrwo nĩ arangĩri acio, kũrĩa Mathenge na Egwe mahotire gwĩthara na magĩtiga Githĩnji akĩhũrwo mbara kiundutho. Akĩnjũria mwĩna kĩbandĩ, ngĩmwĩra ĩĩ niĩ nĩ ndarutire kĩbandĩ gĩakwa, ngĩmũnengera akĩnjĩra tondũ kwĩna nene gũkũ thĩiniĩ rĩ reke nyingĩre nyone nĩ atĩa mũikare o hau. Tũgĩikara harĩa nja, haha mwena harĩ na nduthi ndũgamie hau ĩpakĩtwo hau, tũrona nduthi ĩno ĩ haha rĩ ti ya gũkua customer, ya gũkua mũnene. Na twaingatwo rĩ niĩ nĩ ndakinyire handũ ndĩracokera Githĩnji rĩ anjĩra bana wanjĩra tũthi na kũu na haha nĩho hega twathi nduma-inĩ gwĩka atĩa, niĩ ndĩramũtiga. Ruoro rũgĩtema mũthenya wa Jumabiri makĩnyitana marĩ erĩ gũthiĩ gwetha mũruna wao, no magĩtũngwo nĩ kĩmako thutha wa kũmũkora akomete nyeki-inĩ akiuraga thakame, na gwa kahinda kanini ngari ya borithi kuma ceceni-inĩ ya Karai ĩgĩũka na ĩkĩmũkua ĩrorete mwena wa Nyahururu kũrĩa acokire gũkua akĩrigitwo. Nĩtũrakorirwo nĩ ũhoro ũcio ira na aragĩtwarwo thibitarĩ, na atwarwo thibitarĩ Nyahururu aratuĩka atwarwo Naikuru nĩgetha agĩthiĩ akahũrwo mbica kĩongo tondũ kũratuĩka nĩ mũhũre mũno kĩongo. Atwarwo Naikuru arahũrwo mbica na arakĩoneka ti itherũ nĩ mũhũre, ararĩ mũhũre mũno mũno. Riboti cia mwanya irauga atĩ kũrĩ mathaa-inĩ ma mũthenya nĩ kwarĩ na ũici watabanĩtio nduka-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ĩyo ya Gwakungu, na ũguo arangĩri aya magĩkũa aya maiya gũkorwo marĩ aici. Kumanagia na gĩko gĩkĩ, maobitha a ũthuthuria nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwetha kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩko gĩkĩ, gũkũ nayo bamĩrĩ ya mũthuri ũyũ ithe wa ciana ithano ĩkĩhoya kĩhoto gĩkĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gwakungu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.